Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, na nĩ topic ya kĩrathimo kĩa wĩra, ũrĩa Ngai arathimaga ciana ciake kũhĩtũkĩra wĩra wa moko mao, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona wĩra tarĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai no ti mũrigo. Nĩ kũrĩ andũ monaga wĩra tarĩ mũrigo, tarĩ iherithia, ta Ngai atũmbire wĩra witũ tũhana tondũ nĩ kũ enjoy mũtũrĩre na kũũkenerera, na kũruta wĩra tarĩ kĩrumi Ngai arumire Adamu na Hawa. Aca, Ngai nĩ atũmbĩte ena mũbango kuma kĩambĩrĩria atĩ rĩrĩa tũgakorwo ho nĩ tũgakorwo tũkĩruta wĩra ta ũrĩa tuonire kuma kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩ mũruti wĩra. Tũcemanagia na Ngai akĩũmba thĩ na akĩũmba igũrũ matukũ macio matandatũ, we wombirwo mũthenya wa gatandatũ na akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩ kuonania ahurũkaga tondũ nĩ arutĩte wĩra, na akĩũmba mũndũ nĩgetha marutithanagie kĩ? Marutithanagie wĩra nake. Wĩra wa mũndũ nĩ kũmanĩnji ũũmbi wa Ngai, nĩguo maandĩko matwĩraga akũmbire ũkamanĩnji thamaki, kũruta wĩra gwa thamaki, mĩgũnda angĩkorwo wĩra waku nĩ ũrĩmi, trade na activity iria ciothe ikoragwo kuo. Ngai atũmbire nĩgetha tũrutithanagie wĩra hamwe nake, na reke ngwĩre kĩrathimo gĩake, Ngai ohithanĩtie kĩrathimo gĩake na wĩra ũrĩa tũrutaga. Augĩte atĩ kuma kũrĩ thithino yanyu nĩho mũrĩonaga irio. In other words, Ngai arauga atĩ wĩra ũrĩa mũrĩrutaga kau nĩkuo ndĩrĩmũrathimaga na umithio wanyu. Akauga atĩ nĩ ngarathima wĩra wa moko manyu, kuonania atĩ Ngai irathimo ciake tũcikinyagĩra rĩrĩa tũraruta wĩra. Na nĩ wega mũno kũmenya ũguo, especially mwaka ũyũ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, nĩgetha mĩrango ndĩgĩũke kũrĩ ithuĩ na responsibility na mawĩra tũraheo tũrute, task tũrerwo twĩke, no tũkona tarĩ mũrigo, tũkona tarĩ kũ-misuse, na tokorwo icio nĩcio Ngai arenda kũhũthĩra nĩgetha atũhingũrĩre mĩrango. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, ũrĩa Ngai akoragwo na expectation atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka wega makĩria. No menya nĩ kũrĩ andũ wĩra wao maheo task kana maheo wĩra wa kũruta, wĩra wao nĩ gũtiki, nĩ ndeka ũũ magathiĩ. No nĩ ũĩ maandĩko mationanagia Ngai tarĩ o mũmbi kana tarĩ mũruti wĩra, nĩ monanagia Ngai tarĩ Ngai wĩkaga makĩria. Ndogwĩka ekaga, atua gũkũrathima ndakũheaga tu kĩrĩa ũrabatara. Nĩ ũraririkana Jesũ akĩhe andũ thamaki na mĩgate, ndamaheire iria mabataraga, atĩ nĩ mwahũna nĩ ũguo nĩ ciathira, amaheaga na akongerera makĩria. Andũ arĩa moyaga mana moyaga onokorwo merĩtwo kĩrĩa megũciberi no kĩrĩa kĩmagĩrĩire, no nĩ makorwo na mana maingĩ atĩ mangĩenderio gũcoka kuo marĩe rĩngĩ nĩ makoragwo me abundant. Maandĩko monanagia Ngai ta Ngai ũrathimaga andũ ake makĩria. Na tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 3 mũraini wa 20, nĩ ndĩramenya nĩ maandĩko ũĩ mũno kinya nĩ ũmagwetaga. Na rĩrĩ, kũrĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa mothe tũmũragia kana tũgeciria, na agakirĩrĩria mũno kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ, arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesũ o nginya njiarwa-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Maandĩko maratũririkania atĩ Ngai to wĩra arutaga, to mahoya acokagia na agakirĩrĩria mũno makĩria. Nĩ ekaga beyond, nĩ athiaga the extra mile. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩ, my brother na my sister, harĩ wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, wĩkaga o ũrĩa tu expectetwo. Okorwo werirwo nĩ haha ũgeka ũguo ũkarĩkania naho. Attitude itũ kũrĩ wĩra nĩ very much important. No tũhenie andũ arĩa matwandĩkĩte, ona no twĩhenie angĩkorwo nĩ tũranaga operation citũ, angĩkorwo tu twĩkaga o ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Nĩ harĩ na expectation kuma kũrĩ mũũmbi witũ, kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watũheire potential, ũrĩa watũheire ũũgĩ ũcio, na ũrĩa ũĩ ũrĩa tũngĩka. Nĩ harĩ expectation kuma kũrĩ we that we can be able to do better, no twĩke makĩria ya ũrĩa twĩkaga. Beyond kũruta wĩra ũcio no karĩkia rĩ, he kaũndũ kangĩ ũngĩka. Nĩ harĩ ũndũ wongagĩrĩra value, nĩ hakoragwo na value add, kana no urute wĩra ũcio, ũrutaga wĩra ũcio na kũnegena, ũrutaga wĩra ũcio just for the sake of it, kana ũrutaga wĩna attitude ya gũcokia ngatho. Attitude itũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga nĩ ĩkoragwo very important kũrĩ Ngai. Ririkana na Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 23, atũmaga gĩkombe gĩakwa gĩke atĩa? Kĩimbaimbe, kana ongagĩrĩra kinya gĩkambĩrĩria gũitĩka, kĩo gĩka overflow. We thĩinĩ wa rĩrĩa ũratungata andũ arĩa angĩ rĩ, rĩrĩa ũraruta wĩra waku rĩ, maũndũ marĩa wĩkaga per day rĩ, nĩ gũkoragwo na overflow. No kuonekane kĩndũ kĩraitĩka, no kuonekane kwĩna overflow ya maũndũ marĩa ũreka.
Ngai to wĩra endaga tũrute, no nĩ endaga tũrute twĩna attitude ĩrĩa njega. Nĩyo nĩyo lesson itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ endaga tũrute wĩra na if possible twĩke better. Angĩkorwo ũkũ expect tũwĩke ũũ, no wongerere value, ũthiĩ hau kabere wĩke much better. Attitude yaku thĩinĩ wa wĩra waku it matters to God. Ũndũ ũcio nĩ ũmataga kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ akoragwo na expectation atĩ to gũtikio task nĩyekwo, nĩ ndeka ũndũ mũna, nĩ ndeka ũndũ mũna, nĩ ndainũka kana nĩ ndathiĩ kũndũ kũna. Aca, Ngai ara expect wĩke ũguo, no ũngĩhota do beyond. And let me tell you, as long as Ngai nĩ aramenya hena ũndũ ũngĩ ũngĩka, opportunity ĩyo ĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩũka ndĩngĩũka. Nayo nĩ lesson ĩmwe lanĩte thĩinĩ wa wĩra wakwa. Thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, maita maingĩ nĩ ngoragwo ngĩhoya Ngai, Mwathani he wĩra ũngĩ, he wĩra ũngĩ. No nĩ ndagĩire na revelation ĩno, maita maingĩ wĩra ũngĩ ndũkaga angĩkorwo hena wĩra ndĩnaguo na ndirĩkĩtie. It is very much important to make sure atĩ kaũndũ karĩa ũngĩka, what is within your power to do, nĩ weka, na if possible nĩ wakirĩrĩria, nĩgetha ona ũkĩra Ngai he wĩra, arora moko maku, akona ti itherũ ndũrĩ na kĩndũ, he ũndũ ũngĩ ũngĩka. Nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa situation yaku mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa kambuni ĩyo, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Na hihi no wĩra waku no kũ-postpone, nĩ ngeka rũciũ, nĩ ngeka next week, kota ngĩka maũndũ marĩa mothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka rĩu handũ wa kũma-push rũciũ. Kota ngĩka exceedingly abundantly above what is expected of you. Ũhanane na ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Jesũ akĩrĩa na arutwo ake onokorwo amataraga ũhoro wa relationship yao na andũ rĩ, amerire atĩrĩ atĩ mũndũ angĩkwĩra ũmũtware, angĩkũ-force ũmũtware mairo ĩmwe, thiĩ mairo igĩrĩ. Nĩguo aigaga. Angĩkorwo ndakwĩra ũnjĩkĩre kaũndũ, do beyond. Ika beyond. Mũndũ angĩkũ-force ũmũhe cati rĩ, ona jacket ndũkĩmũnengere. Ngai aratuonia the need kũrĩ oya ciana ciake gwĩka beyond. Tiga tu gwĩka what is expected. Tiga tu gũtike atĩ nĩ ndeka ũndũ mũna na mũna, go beyond. Ngai ena expectation kũrĩ ithuĩ atĩ thĩinĩ wa wĩra witũ ũrĩa tũrutaga, thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũkoragwo naguo kũrĩ andũ, thĩinĩ wa andũ arĩa tũ-interactaga nao, tũtigwĩka tu only what is expected. Atĩ gũtuĩka ũcio nĩ arĩkia wĩra wake, tũgwĩka na if possible twĩke beyond, ona angĩkorwo nĩ andũ angĩ tũgwĩteithĩrĩria. Rĩrĩa Ngai ona excellency thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gwĩka atĩa, gũkirĩrĩria mũno, toguo Ngai ekaga, nake nĩ arĩtũheaga opportunity nyingĩ mũno cia kũruta mawĩra. Reke tũcokie ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra atĩ responsibility itũ to kũruta wĩra, no nĩ tũgĩrĩirwo tũgwĩka exceedingly beyond. Na no hoere my brother na my sister thĩinĩ wa wĩra ũrĩa marutaga na motungata marĩa makoragwo nao. Mwathani mahe grace, no mahe discipline ya gwĩkaga beyond, matuĩke andũ a excellency, no mahe attitude njega ya gũkena na gũcokia ngatho rĩrĩa mararuta mawĩra marĩa marutaga. Na nĩgetha twĩke ũrĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka, tũgoka mbere yaku na tũgakwĩra Mwathani tũhe maũndũ mangĩ ma gwĩka, na wona excellency itũ ũkahingũra mĩrango mĩingĩ na ũgatũhe opportunity nyingĩ. Nĩ ndamarathima na ndahoya wega waku na ũtigi waku ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Mwathani rathima biacara ciao, rathima mawĩra mao, namo maũndũ marĩa mothe mekaga matuĩke ma kũgacĩra tondũ presence yaku ĩrĩ hamwe nao. Ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku na nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ. Patrick Ibro, my brother, wĩ kĩrathimo, na ndakena mũno nĩ gũkuona. Ndaramenya ũmũthĩ nĩ twacererwo, but thank you atĩ nĩ wahota kũnjoini, na Ngai atũteithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga, tũgeka twĩna excellency ĩrĩa Ngai require from us. Rũciũ tũtikoragwo na broadcast, no nĩ kũrĩ message tũ-postaga ya YouTube, ũgathikĩrĩria na Ngai nĩ agakũrathima. Tindia thayũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega na tuĩke wa gũkũ-refresh, arathime wĩra wa moko maku. Asante mũno.